Yes, ne ageni aito abere amuthenya wa umuthi ne maiko maiki tuhingurira na njira njega muno muno makiria mwene-ini wa gukinyitagani guku studio karibuni sana ni twakena muno ninyu gutucerera uramutambure na mundu ritwa riake muthuke mujire kana mwina muri ari uguo kana na mwiitaga atia ta ritwa riaku rianyu ria stage aha Nyabura na twacokia ngatho nĩ gũtũnyitwo ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Inooro na hamarĩtwo nĩ njĩtagwo Daniel Karithi Igamba na ũyũ nĩ mũtumia wakwa etagwo Sara Karithi Sara aria tũkũigue nĩ akwaria na twagĩthĩka ngenete mũno nĩ kwamũkĩrwo gũkũ nĩguo mũkĩre ngatho citũ asante sana harĩtwo njĩtagwo Sara Jerry Karithi nĩ ũyũ Thank you, no. Okay, muno rya wini twetagwo the Karithis Danny L. Na tuinaga nake. The Karithis. The Karithis. The Karithis. Daniel. Na muina murika tu kana ni mutinda kuina na twana twaje. Twana tu tu ona tu mutu yare ai. Eh, tutiendaga. Ni support us outside. No, no, ni silent. No, mari ni mari. Niguo. Kana rengi matinda gaici cia gospel. Ndoko. Ndete muno. Ni matiendete no matisinaga. Toko merete se mwana osio gi. Ei, na ayi ni owo no ni gidi mutare kuringana na uria thi ha uria thi ha yes mrs yes. Karithi we no witikire kana ngaji kuga uri mwana wakwa riu ni ora ajithi kuini cici athi ni nguo ndu o
kana hari hari ala zinde yuko niku nado ikihe yoki ya mudo nikiriku kana ikamu bereri yako kana odosho niku o ohiri yoke mwiki ya bere na yomo girele vya kila adimo ya niku niku ere nje tike mudiri ya no umirena idea inyu kwa jikuina kama murere kana kwa bereri yako ina kejuri ugo aa uyu ni mtu duwa nyimbo aha au nandi mtu ugi niku niku ya tuwa jiri ya uikara ugori tokeja kwa rika 1991 1991 Tubo ugitireta go no we muho kwa kwari ngai no we muho kwa kwari haya twagirete ka uduka ngi tutangiota kugeta handu amatha ri ndithuru ri boru itumaginya tugikira gakaraku uga karaku ikihovatik eh adu makiwerera gakaraku no ndithuru ni ndu ngai ari atuhonoketie ri tukoro ngai tukirutira ha last year ni maruti album wiki yoreto te last year ngai tuhonokie ngai tuhonokie Oru ndiwa last year kana nyebo ge album wine yo ni nyebo kwa kuhoya na dukituri horo aru borura gaitohonokie gaitohonokie ni maudu mangi ona mo twageraga murwa wakora maudu macio kuhiriria ngai ni ukoragwo na mundu mathini wa maudu mare ma uragerera na ngai ukaga ahuta gira event kunyoroda na notuike lesson no gakoro wi uira waku arucio ugufundithie kaundu tetha rucio gaikoro na uira ugatara mundu ndite yoki oriki ruki mwetu isoke ni Mrs. Stone akirire muno nigetha turikie sawa hi niki gikuheaga motisha ya guthii na mbere na kuina ye deke juge hakwa kisuke ingarire ndira inari tiwa katia katade hakuhe muno na ngai na kaigua utu roka thingi wako tare wa kawaida koguo ni kigua thina utu ucio wa guthina mbere na kugoca na makiria gwetha uri tungihota kuina makiria nguo uikarite miaka igana uga ni mingi uga ni miki tuwe dimwere ni 20 something35 kuina maudu maike makuna we muge ukiro we uki ariki uyu ni ena kaudu ake aguteithia nako kamuteithie no riu endurenda kwirwo riu ri ona heri boru nako
no muhako umwe wanyu wathiye mwathi goro inywe riri ati guthi wega no muhako mwakorwo thi no tigo gikarirwo rimwe ukanyihaga haya ni ndo amatha tukurikiria hau kaundu kamu iso ngere kuga na kaundu kamu iso nigetha mutuhe handu cianyu tumu foto joke ndimuhe kanyaga kugeithania thank you narua kaundu kanini tu okay ni ndo iganu wega muno ngino gukoro ikaruni giki DJ Ismail tukuonaga mitaboini nyabura na entire fraternity ya citizen inoro twake na muno tuhe kanya kau ya muradi muno asante sana tuhe Thank you so much. YouTube. The Karaithis. YouTube na Daniel Karaithi then wa Facebook. Kogwo mudu agigira ku ne gutuona na ni ugikore gwikago thini wa mitambo. Haya. Na okay. Ngaitania. Idere rekore ko gwithia. Ikugeithia andu a thufiri. En na je na ni juni aranyona na andu othe andurumo na andu a thufiri raikitia anya hururu na rio the maranyona ario the ndirerite ni kukorwo guko makire ngeithia. Ugukijumura ni ndu wa mathani ko na ni wekaga muno. Thank you. Na ni ngeithanie. Thank you muno Reverend wakwa wetagwo Benson Mara ya isinya ururu na washiriko othe. Mwa ni momu kire gedisia ziao na aidoitura ria mambo leo itakuriganirwo ni andu ario the nyahuru turuta wira hare herjeno merchants na tutabelis na hau nisi electronics thank you so much asante sana thengi muno na ngai amurathime muturi kihikyo kenyu na muine miaka mingi makiria DJ Smiles Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, tan, glow. Nunua nice and lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui smoothen. Na fragrance nayo. Watch it too. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's number one body lotion.